Wandĩkithia wa andũ ethĩ ta aikia a kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte rungu rwa wandĩkithia mwandandũre ũgĩtanywo gũtirihwo tarĩki 28 mweri ũyũ. Andũ ethĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kumĩra thutha wa namba cia arĩa meyandĩkithĩtie gũkorwo irĩ o thĩ. Ũmũthĩ thĩna ũyũ ũkĩgiritanio na wagi wa ibandĩ gatagatĩ ka aingĩ a arĩa marongoreirio. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa wandĩkithia wa ibandĩ, mbeũ njĩthĩ 79,000 gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ndĩrĩ ĩroya ibandĩ ciao thutha wa kũrekererio. Kaũntĩ ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie na ibandĩ 44,000 iria itarĩ njoe, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ Murang'a na ibandĩ 13,000, Kirinyaga na ibandĩ 10,000, nacio kaũntĩ cia Nyĩrĩ na Nyandarua ikarigia na ibandĩ 8,000 na ibandĩ 1,400 itarĩ njoe kĩrũmanĩrĩrio. Hii statistic inabadilika kila siku. Kwa mfano siku ya wiki jana tulipokea vitambulisho kama 1400. Wiki hii leo ninapoongea nikitoka ofisini asubuhi tumepokea zaidi ya vitambulisho 500. Kwĩna makĩria ma andũ 450,000, hakuhĩ nuthu mirioni ya Kenya matigĩte ibandĩ na matigĩrĩte na nĩ meyandĩkithirie na makĩheo ibandĩ no matirĩ moka gũcigĩra na nĩo meyandĩkithirie. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi a komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Komishona Nderitu arauga ibandĩ ici iria itarĩ iroywo nĩcio irakururia namba cia arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura. IEBC ĩkĩandĩkithio gĩcunjĩ kĩa 38 kĩa aikia a kura mirioni 2.3 arĩa marongoreirio na kwandandũrwo kwa wandĩkithia wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ marathũkia mĩhang'o itũ tondũ rĩrĩa kit icio cioka ũmenye ciĩna tũrani twĩrĩ, tũrani tũu nĩ kũrĩhwo tũrarĩhwo oro mũthenya na nĩ maraheo rĩmwe kinya transport ya gũthiĩ kũrĩa marathiĩ, ũguo icio nĩ mbeca nyingĩ irahũthĩka cia bũrũri. Then andũ acio ethĩ magakorwo matioete ibandĩ ciao cirĩ o kũrĩa gwĩ cibũ. Tũkĩũrie mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo ene ID cards icio mathiĩ magĩre gwa cibũ na nĩtwauga ciume kũrĩa gwĩtagwo Huduma cikũrũkio up to the chief's office na cibũ nĩoĩ andũ ake nĩgetha mahote kuoya na meyandĩkithie. Kũringana na ndari iria irekereirio nĩ komishoni ĩyo gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, aikia a kura 18,000 nĩo mandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkĩringithanio na itanya rĩa aikia a kura 137,000. Aikia a kura 15,000 makandĩkithio Kĩrĩnyaga gũkĩringithanio na itanya rĩa aikia a kura 46,000. Kaunti ya Kiambu nayo ĩkĩandĩkithia aikia a kura 46,000 gũkĩringithanio na itanya rĩa aikia a kura 363,000. Akorwo ũyũ nĩ mũbango wa thirikari gũtũrutĩra kura 100,000 irebe-inĩ ritũ, tondũ nĩ maramenya mbeũ njĩthĩ ĩroka kũikĩria kura na ndĩrakena nĩo, nĩ tũraregana na ndeto ĩyo na nĩ tũrauga kaũndũ gaka ikiwa si sasa nĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.